Wagi wa mitaro ya gute mai ma giko hamwe na ndaraca ni thina munene aikari a Thindigwa gicigo-ini kia umbunge gia Kiambu Town maugite ukoretwo umagumeire kwa ihinda iraya. Maugite kumana na kwaraha kwa mai itura-ini riri hindi iria kwaura maikaraga na haho, amwe yao magicungiririo guthama. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Waithaka Macua akiuga nimekunyitanira na honge cia gĩthirikari iria ciagĩrĩire kunina thĩna ũyũ. Gũkũ ũhoro wa ndaraca ici cia gũkũ Thindigwa nĩtwerwo na nĩtũkũrora ũhoro ũcio, nĩtũgũcoka harĩa drawing board twarie na engineers a Kera na Kura na Kenha tumenye ũrĩa tũgũcithondeka. Thĩna wa bridge, thĩna wa ndaraca, tondũ ndaraca gũkũ gũtirĩ, okorwo nĩ maĩ gwĩ kũndũ marahaga, nyũmba imwe cia ngoroba igathamwo, na nĩwona mũndũ akire nyũmba icio na mbeca nyingĩ, no gũgakinya handũ mũndũ ũcio nyũmba ciake igathamwo ciothe nĩ ũndũ wa maĩ. Thĩna wa wagi wa maĩ matheru nĩ thĩna ũngĩ maugĩte ũkoretwo ũkĩmagia. Na nĩtũkoretwo na thĩna wa maĩ mũno. Andũ maranyua maĩ ma gathima, na nĩwamenya gũkũ Thindigwa tene tene maĩ marĩa twanyuaga nimo matũthũkirie magego, angĩ magĩthũka magũrũ, koguo nĩ maĩ mau matikoragwo me mega. Aikari aya maheanĩte mateta maya hĩndĩ ya kũruta mawoni ma waki wa barabara ya kuma Thindigwa gũthiĩ Wita, ĩrĩa maugĩte nĩ kwarahũra wonjoria na njĩra nene, no makoria ya kuona njĩra nginyanĩru cia gũte maĩ ma gĩko. Nĩtũrona biacara nĩ kwenderea na mbere ekĩra rami, tuone nginya ayuthi maya matarĩ na wĩra. Tani kwa mbere nĩ ngaiga wĩra wa maipos, ũkenderia andũ arĩa marahĩtũka, ũkendia kĩndũ ta sambusa ũguo barabara-inĩ, maũndũ ta macio maingĩ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Waithaka Macua augĩte barabara ĩno nĩ ya kilomita 4.7, ĩndĩ ĩgũkorwo ĩgĩakwo na matĩna, rĩu akĩhoya arĩa makĩte harĩa barabara ĩgereire metĩkĩre kweheria mĩako yao. Police post igoka ĩgatukĩra PCA, kanitha wa PCA ĩgacoka ĩgathiĩ nginya harĩa njĩra ya gũconnect nginya Windsor, na barabara ĩyo nĩ ĩgũkorwo ya 4.6 kilometers, no mwaka ũyũ twallocated about half a kilometer or thereabouts, na in the next mweri ũcio wa December barabara ĩno nĩ kwambĩrĩria na tũgwaka hanini hanini arĩa makoretwo makĩ-encroach barabara-inĩ. Tafadhali mwĩtĩkĩre kweheria, ongorwo nĩ handũ ũrutagĩra wĩra, weherie kioski ĩyo ĩ hau, kana harĩa ũrutagĩra wĩra wambe weherie, barabara ĩthondekwo. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.